Mwĩroreri, nĩ twacokereria nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Mathaga Maitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, tũrĩ na Mwangi wa Njũgũna kana wa Ngirĩthi kuma mwena wa Kangare, nĩwe mwambĩrĩria wa gĩthĩi kĩa Naice Naice. Na tũgĩcokereria rĩ, nĩ gũkoretwo na haro gatagatĩ kanyu athĩi anini na athĩi arĩa anene moĩkaine thĩinĩ wa bũrũri a mũtu. Thĩna ũkoragwo arĩ kĩ? Twambĩrĩrie hau. Ndũkoragwo wĩ thĩna, nĩ misunderstanding. One, tuge atĩ ithĩi ici nini rĩ, cikoretwo kuo ta mĩaka 10, na ithĩi iria cia tene ina mĩaka, ona kũrĩ cithiĩte nginya mĩaka 100. No ithuĩ span ya mĩaka 10 nĩguo tũkoretwo tũkĩingĩra in the market ya mũtu. Koguo ona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ andũ magakorwo arĩa makoragwo hihi makĩruta wĩra wa mũtu thĩinĩ wa thirikari matimenyaga andũ metagwo small and medium millers atĩ mekuo. Na tũkĩrora ũguo nĩ tuonaga ta tũra control kĩndũ ta between 60 and 70%. Ũrenda kuga mwĩna share nene kũrĩ arĩa anene? Twĩna share ta maita merĩ. Ũngĩtara ithĩi icio nene ikoretwo centralized thĩinĩ wa Nairobi, no Nairobi ikwarĩ twĩna athĩi anini aingĩ mũno makoretwo kuo. Na ũngĩrora na nja ya bũrũri witũ wa Kenya, na gũtirĩ handũ hatarĩ mũtu, twĩ kila handũ. Na koguo nĩ tuonaga nĩ ithuĩ close to 60 to 70% statistically, nĩ cionanagia ũguo. No nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo marĩ a ministry gũkoragwo magĩciria atĩ ithuĩ no arĩa nĩho twariganĩire. But ta kĩndũ mĩaka 10 ũguo, nĩ twathondekire kĩama kĩa Millers nĩgetha tũgĩe na recognition kũrĩ thirikari atĩ kũrĩ athĩi mekuo marutaga wĩra mũnene mũno. Nĩ gagĩkoretwo garĩ gathabarĩ ga kũiguithia atĩ twĩkuo. Na koguo maũndũ ma mũtu rĩrĩa moneka, ithuĩ tũtirĩ handũ tũraconsiderwo, gũconsiderwo andũ acio marĩa tene. Equally ona indo itũ makĩrĩa mũtu, marĩaga marĩtwa marĩa ma tene, matigũraga mũtu ũrĩa marĩtwa maya mageni. Marĩtwa maya mageni nĩ maiguaga ta gũtagĩrĩire. But nĩ tũingĩrĩte wega rĩu, tondũ ta hĩndĩ ĩyo ya mwaka mũthiru, mũthuri mũgathe arutire wĩra mũnene mũno, tondũ mũtu nĩ wahaicĩte. Kabĩrũ ka mũtu karorete ciringi 250. Rĩrĩa kwagĩire na ng'aragu na ithĩi ici nene igĩtuĩka nĩcio ciathiĩ cia negotiate na thirikari ũhoro wa mbembe iria igũka, na nĩgetha thirikari ĩkĩhote kũhe andũ irio. One, nĩ kwarĩ na mbembe ciarĩ gwa Cereal Board, tũgĩtuĩka tũkwambĩrĩria hau, na tũgĩkĩenderio mbembe icio, na tũtiahotire kũgũra wega. No rĩrĩa subsidy yakinyire rĩ, andũ aya anene, ithĩi ici nene nĩcio ciahotire gwĩtia mbembe, na ciakinya Mombasa ikenderio thirikari, nayo thirikari ĩgakĩoya nĩgetha ĩkĩhota gũ subside, ĩgagĩtũhe na thogora ũcio wa thĩ. Koguo na tondũ nĩo marehe rĩ, nĩ mahotaga gũ claim 60 o 60 to 60% ya kĩrĩa marehe. Koguo twamuvire tũrĩ ona gathĩna kidogo, no ta thutha wa mĩeri 2 kana 3 naguo andũ makĩambĩrĩria ta mambĩrĩria kũhũna, na mathĩna ma mũtu makĩambĩrĩria ta mambĩrĩria gũthira. Koguo nao makĩambĩrĩria kũremwo nĩ kũgũra mbembe iria ciothe. Koguo na iria maremwo rĩ, ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ ingĩ tũgakĩhota kũgũra. Hau nĩho thirikari yambĩrĩirie kũmenya kũrĩ na thĩi mangĩhe nation mũtu, na nĩguo twĩkaga. Ihinda rĩrĩ tũraria nawe, andũ marĩ na wasiwasi, cukari wĩna mercury, cukari wĩna copper, na gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ cukari ũrĩkũ mwega na nĩ ũrĩkũ ũtarĩ mwega. Ona kamĩtĩ ya mbunge ndĩrĩ ĩrahota kũrigicũra kĩũria kĩu. Na hihi ũhoro wa mũtu naguo rĩ, mũtigagĩrĩra atĩa ũtheru na wagĩrĩru wa mũtu nĩ wakinyanĩra, makĩria tũkĩmũrĩka ta mũtu wa Naice? Ũhoro wa mũtu gũtuĩka wĩna mercury kana ndũrĩ, nĩ hinya mũno. One, mbembe, tũĩ mbembe nyũmũ wega, nyũmithie wega, ya moisture wa kuma 12 kana between to 12 na 13 moisture content, mbembe ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩthũkaga. No mbembe ĩrĩa ĩkoragwo ĩ njũru nĩ mbembe ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo ũru, ĩkagĩa na kagirini keho konekaga thĩinĩ wa mbembe, nĩko gakoragwo gĩgakaria kĩndũ gĩtagwo aflatoxin. No mbembe yoma wega, ndĩkoragwo na thĩna. Gwitũ kwa Naici rĩ, nĩ tũrutaga wĩra mũnene mũno atĩ mbembe ĩrĩ o gĩko kĩayo, tondũ ndũkĩũĩ ĩhũrĩirwo kũ kana ĩthandũrĩirwo kũ. Koguo nĩ tũrĩ tũ process tũingĩ mũno twa gũthambia mbembe. Ĩgĩgakinya gũthĩo, tũkoragwo tũmĩthambĩtie, onawe wamĩrora ũguo ũkona mbembe ĩyo nĩ theru, nĩ ũndũ wa kawĩra karĩa tũmĩrutagĩra. Koguo Twendaga ũgathĩa mũtu ũrĩa wagĩrĩire. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ona no tũgĩtwaraga mĩtu ĩyo itũ gwa KEBS na ĩgagĩceka, no mbere ya ĩceke ona ithuĩ tũkoragwo twĩcekete. Ithuĩ tũrĩaga ngima throughout na andũ akwa wĩra ũcio ũrathĩo nĩguo tũtaga tũkĩrĩaga. Kũngĩkorwo na gathĩna tũdetectire o kĩroko. Harĩ na thĩna ũyũ wĩyumĩrĩtie ũkoretwo ningĩ oho ũgĩkuruhania mũno athĩi anini, ũhoro wĩgiĩ fortification. Hihi thĩna nĩ kĩ? Wa mbere athĩi anini rĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩte ũhoro wa fortification. One, thirikari rĩu nĩ ta tũnyitanĩte, tondũ nĩ ĩramũtambũra, nĩ ĩratũtambũra na nĩ tũraranĩria. Tũkĩamba kũrania ũhoro wa fortification nĩ kĩ, tũkĩ understand atĩ mũtu ũrĩa tũthĩaga ithuĩ tũrutaga mbembe tũkamĩthĩa, kanyamũ karĩa wonaga ka yellow kau nĩko gakoragwo na minerals. Ithuĩ tũkaruta tũkahe ng'ombe, koguo mũtu witũ ũrĩa wonaga wĩ mũtheru mũno ndũkoragwo na minerals. Koguo thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa population itũ nĩ kũroneka gũtirĩ na minerals thĩinĩ wa indo iria cirarĩo, na mũno ngima, tondũ ngima nĩ nĩyo ĩrĩagwo ng'aragu. Mũno. Ĩĩ, kũngĩtuĩka bũrũri ndũrĩ na mbembe nĩguo gũtuĩkaga wĩna ng'aragu, koguo indo ici ingĩ nĩ others. Ongererai tũ minerals tũnini. Rĩu tũgĩtuĩka no twagĩrĩirwo nĩ kuongerera tũ minerals, kĩndũ gĩtagwo calcium na iron thĩinĩ wa mũtu ũrĩa twathĩa. Nĩ tũkoretwo tũgĩka ũguo, but with few challenges. Thĩna wĩha, tondũ ĩrĩa irathimwo imwe itirakorwo? Ngugĩte tũtirĩ tũramenyeka wega, tondũ rĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũgwĩkĩrwo macini cia gwĩkĩra madini icio fortification, andũ arĩa mokire kũruta wĩra ũcio, tondũ nĩ gũkĩrĩ group yaheirwo wĩra ũcio, yokire o kũrĩa kũrĩ andũ arĩa anene, ithĩi iria nene, koguo macirire nao makĩmera mathiĩ methe macini magũre cia gũka kũ fortify, nĩ megũcokerio mbeca. Andũ marĩ thirikari-inĩ. Marĩ thirikari-inĩ. Macini icio ciĩ goro, tondũ ĩrĩa yagĩrĩire biũ nĩ kuma o ciringi ta mirioni 3. Ona ũngĩcoka ũrore gĩthĩi rĩ, ona kũrĩ itarakinyia mirioni icio. Koguo ndũngĩhota kũgũra gĩthĩi na ũgũre macini ĩno. Macini icio andũ arĩa nĩ mahotire gũcigũra, no ithuĩ tuokire kwĩrwo very late atĩ nĩ tũkwendwo tũ fortify, ona tũtirĩ time twaheirwo ya fortify, na matiahotire kũingĩra wega nĩgetha matũhe ndeto icio. Koguo tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũcio on our own with a very big challenge atĩ macini ĩyo ya kũ fortify gũtirĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, koguo ciĩtagio na nja, na rĩu arĩa tũhotaga kũgũra ciao nĩ andũ metagwo China. Ndĩkoretwo na macini atĩ ĩngĩhota kũruta wĩra ũcio wega. Ũngĩrora grams iria cirerwo ciĩkĩrwo thĩinĩ wa kiro 1 ya mũtu rĩ, nĩ tũ milligrams, koguo nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Koguo macini iria twekĩra rĩ, itihuana iria, tondũ ici Iria cia thũngũ. Itihuana iria cia thũngũ. Ithuĩ koguo tũtiraruta na iria ciagĩrĩire, but God is great, tondũ ũhoro ũcio no twahota kũũruta na ũkahuana, tondũ tũikaraga tũgĩservicaga kamacini kau na mathaa, tũka make sure nĩ karadose mbembe. The other big problem na ĩrĩa twacirire mũno na andũ a KEBS, ndawa ĩyo wagũra ũgũraga ũkerwo ĩna iron na ũgacoka ũkerwo ĩna calcium. Wona wekĩra watwara mũtu waku ũgacekwo, ũgakora atĩ mũtu ũcio werwo wĩna iron, na tondũ ngũrire ndawa ĩna iron na calcium rĩ, wakĩũria calcium rĩ ĩthire kũ? Koguo no ũkorwo mũrenderio hihi ĩtakinyanĩire. Hihi ĩtakinyanĩire. One, rĩngĩ ti wendi wa andũ arĩa aitũ maragũra, tondũ ndawa ici nacio iragũrwo kuma different countries, ũguo o bũrũri ũrĩ Wĩna ũrĩa gĩthimi naguo gĩakuo. Wĩna gĩthimi gĩakuo. Koguo nĩ tũracirire na andũ a KEBS, tũramera thimai ndawa ĩno mũtũhe ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha gũgatuĩka twekĩra nĩ twekĩra. Na ndĩkiuge atĩrĩrĩ, ona thirikari nĩ ĩthiĩte ahead, ĩkoiga ona no kũ fortify na indo natural, kĩndũ gĩtagwo ta mũhĩa na kĩndũ gĩtagwo ta mwere na mũgĩmbĩ, tũgagĩthĩithania tũgatukania. Koguo hau naho tũrĩ ona kawĩra ithuĩ ta thĩi, tondũ ndawa icio nacio nĩ macini ingĩ tũgũthiĩ gwetha, tondũ ndũngĩhota gũthĩa mbembe na macini ĩmwe na ĩrĩa ĩgũthĩa mwere na mũgĩmbĩ. Koguo hau tũrĩ ona kawĩra. No nĩ ngũkenio nĩ thirikari, tondũ nĩ very active. Minister of Agriculture nĩ tũkoretwo tũgĩtũngana nao, na Minister of Health. Rĩu gwekwo mũcemanio nĩ tũretwo na tũgathiĩ tũgatuĩka involved, ũgakĩigua nĩkĩ kĩrendwo, nawe ũgakĩheana mathĩna maku. Haya, hihi nĩkĩ gĩgũtongoragia we? Wa mbere rĩ, nĩ tũĩ kwĩ Ngai kũrĩa matu-inĩ, na nĩ tũkĩranwo rwendo, na rwendo nĩ kuga ũrĩa wĩyendete wende mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũtu ũrĩa ndĩrathĩa ngarĩa ngĩmenyaga ona ũcio ũngĩ no mũndũ Noguo ekũrĩa. Noguo ekũrĩa. Na tũgakĩririkana atĩ ciana, andũ arĩa mararĩa mũtu ũyũ nĩ arĩa mũtũraga nao, na nĩo ũngĩenda kũgitĩra nĩgetha mũgĩikaranie. Matukũ maitũ gũkũ thĩ nĩ manini mũno, koguo nĩ wega kuona andũ arĩa angĩ. Ndũgeke maũndũ nĩ ũndũ wa mbeca. Nĩ ũndũ wa mbeca, tondũ ona no ũkĩiguaga rũgano atĩ ona ũrĩa wĩnacio nyingĩ rĩu nĩ aragĩcitiga. Rĩu korwo nĩ wagayanĩte na andũ rĩ, ngwĩciria ndona kũrĩa mwathani nĩ egũkĩmenya atĩ onawe nĩ ũraruta wĩra wake na gũkĩhunjia rwendo. Rũciũ rwa Naice Naice rũhana atĩa? Rũciũ rwa Naice Naice tũrarwendera kũnene, tondũ reke njuge kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ta mĩaka 10 mĩthiru, so far twambĩrĩirie gũthĩaga ngũnia ta 100. Ũmũthĩ nĩ tũrahota gũthĩa ngũnia 300. Tũtiarĩ na gĩthĩi kĩa ngano, nĩ tũrahota gũthĩa ngano. Tũtiahotete gũthondeka quantity nene ya irio cia ng'ombe, na rĩu nĩ tũrahota gũthondeka nginya tũkaigua ona ithuĩ nĩ tũra strain nĩgetha tũhote market kũmĩ satisfy. Koguo meciria maitũ rĩ, one, nĩ tũrona very soon mũtu ũyũ wa white nĩ ũgũkorwo ũtekũrĩo. Andũ marĩe kĩ? Andũ magatukania mũtu wa mũtu ũyũ wa mbembe na mũtu wa mũhĩa na kĩ. Na tũrera nĩyo nĩ macini mwanya. Koguo na ithuĩ ta andũ a Naice Naice nĩ tũreciria kweniraj, twehere hau tũrĩ, twethe handũ tũngĩona hanene nĩgetha twake tũgaka gĩthĩi kĩa mbembe na indo ici ingĩ. The other issue nĩ atĩ kwĩ mũthĩire ũkoretwo ũgĩthĩo kũndũ gwĩtagwo Mexico, wĩtagwo nixtamalization. Nixtamalization nĩ mbembe ũgatukania na lime. Mbembe icio watukania na lime ũtukũ mũgima, mbembe ĩyo ũgũthĩa gĩ kĩmere, tondũ nĩ waigua nĩ njigũ na nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩraire, no ũkũmĩthĩa ĩ whole maize. Ũgakĩruta nyamũ ĩtagwo daff, no ningĩ nĩ kĩmere kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene. Kĩmere kĩu nĩ ũndũ wa gũtukana lime na mbembe, wakanda gĩkuma tũmĩgate ta tũrĩa tũrugaga thambutha. Koguo ũgagĩcoka ũgekĩra kĩrĩa ũkwenda, akorwo nĩ mboco, akorwo nĩ thamaki, anything. Mũthĩre ũcio rĩ, nĩ ũranyihia kĩndũ gĩtagwo aflatoxin. Koguo nĩ tũkwenda kawarie. The other thing nĩ atĩ wĩra ũyũ ti mũru no nĩ mũritũ. Arĩa mangĩ mokaga kũrĩ ithuĩ nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ, wĩra wa mũtu wendaga ũrĩa mũthũngũ oigaga one man one job. Ũgaikaraga hau, kũngĩthiĩ kũhĩtana kũrĩa thĩinĩ nĩ ũramenya. Nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ. Ningĩ mũtu ũmenye nĩ kĩndũ kĩhuana thahabu. Ũngiuma na kamũtu na hau nja ndũngĩaga mũndũ ũgũkũgũrĩra. Koguo nĩ kĩndũ gĩkwenda kũmenyererwo, na nĩ kĩndũ kĩritũ. Na wĩkuo nĩ ũkũmenya mathĩna magĩũka, na nĩ ũkũhota kũhe andũ aitũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩgetha ona ũgakĩgĩa rĩtwa rĩega, tondũ ũrĩa ũrenderia indo njega, andũ indo njega, noguo rĩtwa rĩkwagĩra, noguo rĩtwa rĩkwagĩra, na noguo biacara ĩkũneneha. Koguo nĩ wega gwĩciria gwĩka wega. Tũgĩtiriha rĩ, nĩ ũrĩ bamĩrĩ na hihi ũmanĩnjaga atĩa bamĩrĩ na biacara? Ndĩna bamĩrĩ, ndĩna anake erĩ na mũirĩtu. Mwanake ũmwe nĩwe manager wa Naice, na ũrĩa ũngĩ nĩwe marketer. Koguo wĩra ũcio tũrutaga hamwe. Rĩu niĩ nĩ njui ĩhũrĩte. Rĩu niĩ no niĩ na mama tũkĩrĩ ithuerĩ. Acio nĩ tũhũrĩte, ndwakĩigua rĩu nao nĩ ma manager na makĩruta wĩra wao magagĩthiĩ mena mĩciĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta, na tũkwĩhoka ũrĩa mũgũthiĩ mũkĩrutaga na ũrĩa mũgũthiĩ mũkĩnyitanaga ta thĩi, noguo mũgũkorwo ningĩ mũgambo wanyu ũkĩiguĩka makĩria. Mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra ndurumo tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩhoka onawe nĩ wakĩiguĩra maingĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ athĩi anini na makĩria ũhoro wĩgiĩ Naice Naice ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Peter Mwangi wa Njũgũna kana wa Ngirĩthi arĩ mwena wa Kangarĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, nginyagia mũthenya wa ũngĩ ta wa ũmũthĩ. Ngai njega.